Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo kiumia gĩkĩ, topic ya gũthiĩ na mbere kwambatĩra kana thiĩ na mbere kũmbũka. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria, twĩna ma na twĩna wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtwambararia, na twĩna ma harĩa tũrarĩ tiho tũgũkorwo tũrĩ mwaka ũyũ, tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ merũ. No no nginya tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩtĩkio ũcio twĩnaguo, na twĩtĩkie atĩ ũrĩa ũtwĩrĩire nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka ũndũ ũcio. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ thiĩ na mbere kwambatĩra, thiĩ na mbere kwambatĩra, tondũ Ngai atwambatĩria nĩ harĩ na risk ya gũcoka harĩa tũrarĩ, nĩ harĩ na risk itũ ya kũgũagũa, nĩ harĩ na risk itũ ya gũkwama harĩa tũrakwamĩte. Na nĩkĩo harĩ na bata my brother na my sister tũthiĩ na mbere na ngoro ĩyo ya kwambatĩra, tũthiĩ na mbere na ngoro ĩyo ya kwambarario, tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ ekũũhingia tũngĩaga gũteanĩria wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 5 kuma mũrainĩ wa 8 atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgage, tondũ rĩ, thũ yanyu mũcukani acangacangaga ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa gũtambura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie mwĩhandĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio, tondũ mũmenyete atĩ ariũ na aarĩ a Ithe wanyu gũkũ thĩ guothe maranyarirĩka o ta inyuĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratũmĩrĩria, kĩratwĩra atĩ caitani ndegũtiga gũtũthingata atĩ tondũ nĩ tũrambatĩra. Nĩ ekũgeria ũrĩa wothe angĩka na nĩgetha muoroto ũrĩa tũrĩ naguo wa kwambatĩrio nĩ Ngai mwaka ũyũ ndũgakinyanĩre. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twĩhũge, tũikarage twĩhũgĩte tondũ nĩ aracangacanga. Tũgacoka tũkerwo atĩ twĩhande wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũyũ? Wĩtĩkio wa kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ ekũmahingia. Wĩtĩkio wa kũmenya atĩ Ngai ndahenanagia, na ũrĩa watwĩrire atĩ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ egũtwambatĩria, nĩ egũtwambatĩria. Nĩ tũrorete njĩra nyingĩ cia kwĩhanda kiumia kĩu gĩothe, na tũkarora maũndũ marĩa Ngai aratwĩra tũtuĩke a kũmeka na nĩgetha tũtikagũagũe. Nĩ tuonire atĩ nĩ wega tũmenye atĩ ona rĩrĩa tuona ta twakinya mũico witũ, Ngai nĩ erohagĩria ciana ciake hinya. Na tũkĩaria ũhoro wa Elija, nĩ akinyĩte handũ kinya nĩ eraga Ngai, niĩ ndirĩ mwega gũkĩra arĩa marĩ mbere yakwa, mwathani reke ngue. Ũcio nĩ mũndũ warĩ depressed. Ngai ndacokire ihoya rĩu rĩa kũmũraga. Ngai okire akĩmũhe tũirio, akĩmũhe irio ciatũmire athiĩ for 40 days, na akĩmwĩra we wĩra waku ndũrĩkĩtie. Na tũkĩona atĩ it is never over until God says it's over. Ndiũĩ nĩho ũrona tũkinyĩte mũico waku. Hoya Ngai akwĩrũhĩrie hinya, ĩra Ngai ndĩrenda kũgũagũa, ndĩrenda gũthiĩ na mbere ngĩũmbũkaga, na reke ngwĩre ũrĩa werũhĩirie Elija hinya onawe nĩ egũkwĩrũhĩria. Tũgĩcũthĩrĩria na tũkĩona atĩ nĩ wega tũikarage na ngoro ya kũiganĩra. Tũkĩona maandĩko maratwĩra atĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, ũcio nĩ ũndũ wa ũtonga mũnene. Tondũ maita maingĩ caitani nĩ arĩikaraga akĩmuvaga goal post. Ngai agagwĩkĩra ũndũ ũyũ, caitani agakuonia ũcio ti enough. Mwana waku akahĩtũka wega mũno thĩinĩ wa kĩgerio kĩrĩa ararĩ na arekaga, kana hihi akarĩkia cukuru, nĩ ũkoretwo wĩna ihoya ta rĩu Ngai amũteithie arĩkie cukuru, no ngoma akanjia gũkuonia gũtirĩ wĩra, kana ngoma akanjia gũkuonia rĩu egwĩtwo cukuru kũ, rĩu ũyũ marks ici kũmũtwara kũ, ũkanjia kũgĩa na maũndũ ma gũtangĩka ngoro handũ ha kũiganĩra thĩinĩ wa Ngai. Ngai ũrĩa wagũkinyia gĩkĩro gĩkĩ rĩ, kota kĩgĩa na wĩtĩkio atĩ kinya kĩu kĩngĩ nĩ egũgũtwara, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. My brother na my sister, Ngai nĩ atwĩrire tũgĩe na ngoro ya kũiganĩra. Nĩ atĩa Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha wĩtĩkie atĩ ti itherũ Ngai nĩ ekĩte? Ngai angĩrotũteithia. Nĩ tuonire ũhoro wĩgiĩ kũhorera thĩinĩ wa Mwathani. No aririkana tũkĩina rwĩmbo rũu, ĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesũ, horera hore harĩ Jesũ, horera hore harĩ Jesũ. Ũhoro wa kũhorera thĩinĩ wa Mwathani, atĩ ona ũngĩona mathĩna mahana atĩa, ndũgakinye handũ wanjie kũbatabata wone thĩ tarĩ kũthira ĩrathira. Aca, Ngai no aikarire gĩtĩ gĩake kĩa hinya, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, na maũndũ maingĩ Ngai ekaga rĩrĩa twahorera twĩna thayũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo atuonekanagĩra, agatũrũĩrĩra na agatuĩka wa gũtũhotanĩra. My brother na my sister, Ngai arakwĩra ũhorere, Ngai arakwĩra ũmwĩhoke, nĩ egwĩka ũndũ ũcio ũramwĩhoka awĩke, ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya. Ngai nĩ eharĩirie kũ make sure maũndũ maku nĩ magacĩra. Horera thĩinĩ wa Mwathani. Ciana cia Isiraeli ciairwo nĩ Ngai atĩa? Horerai, nĩ mũkuona ũrĩa Ngai ekũmũhotanĩra rĩrĩa marĩ Iria Itune na mbũtũ cia Firaũni nĩ kũmarũmĩrĩra ciamarũmĩrĩire. Tũgĩcoka tũkĩona atĩ nĩ wega twambatĩre igũrũ rĩgiĩ kĩhuhũkanio. Ngai nĩ atũheaga grace ĩtũmaga twambatĩre. Paulo akiuga rĩrĩa twarĩ Macedonia tũtionaga kĩ, tũtionaga thayũ ũtukũ na mũthenya, nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ matũgiaga, no Ngai ũrĩa ũmagĩrĩria ngoro cia arĩa morĩtwo nĩ hinya agĩtũmĩrĩria. Ngai nĩ omagĩrĩria ciana ciake, na reke ngwĩre, Ngai nĩ atũmaga twambatĩre igũrũ rĩgiĩ storms iria tũfacaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgũkora we na Ngai mũtangĩhota kũhandwo. My brother, ndũkorwo nĩ thayũ, na my sister, ndũkorwo ndũkabatabate, ndũgakinya handũ wone ta Ngai agũtiganĩirie. Horera thĩinĩ wa Mwathani na wambatĩre igũrũ rĩgiĩ kĩhuhũkanio kĩu. Ira nĩguo tũronire atĩ nĩ wega tũmenye atĩ ciana cia Ngai ona rĩrĩa marahinyĩrĩrio no matheremaga. Noguo nĩguo tũronaga ũhoro wa ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri, o ũrĩa Firaũni athire na mbere kũmahinyĩrĩria, noguo Ngai athire na mbere kũmarathima na kũmatheremia. Na reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũkũhinyĩrĩrie atĩ Ngai arekie na arĩkie nawe. Egũthiĩ na mbere gũkwambararia, egũthiĩ na mbere gũkwambatĩria ngathĩ, na egũthiĩ na mbere kũhingia muoroto wake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. My brother na my sister, ndũkagũagũe, thiĩ na mbere kwambatĩra. Nĩ tũretĩkia mwaka ũyũ Ngai nĩ egũtũrathima, tũgũthiĩ na mbere tũkĩũmbũkaga, tũgũthiĩ na mbere kũgĩa hinya, tondũ Ngai arĩ mwena witũ. Ndũkorwo nĩ hinya, mwĩhoke, na reke ngwĩre ndũrĩ hĩndĩ ũkerira. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, watũririkania tũtikagũagũe, watwĩrire na matĩ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwambatĩria. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister ũmonekanĩre kũrĩa maraigua ta mangĩũrwo nĩ hinya, kũrĩa maraigua ta makinyĩte mũico wao, kũrĩa marĩ na nganja. Mwathani mateithie kũmenya we nĩ wĩkaga maũndũ mothe kũringana na ũũgĩ waku na hinya ũrĩa ũrĩ naguo. Na we wateithirie andũ aingĩ arĩa tũkoretwo tũkĩruta kiumia gĩkĩ, ona ithuĩ nĩ ũgũtũteithia, nĩ ũgũteithia my brother na nĩ ũgũteithia my sister. Matikũgũagũa na matigũte umbũri wao, nĩ megwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmahingĩria maũndũ marĩa makwĩhokete. Twerekereria moko-inĩ maku, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie no twĩke wega, na irathimo ciaku ituonekane mũthenya o wĩ wothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kwĩrorera ona kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona gũthikĩrĩria message ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, mwĩke irathimo. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, asanteni sana. Tindiai thayũ, nĩ thengio mũno.